kiugo kia Ngai ni giko kina hinya muno muno makire thini wa miturire ito na ria twanyitania thini wa mutambo wa Murutu FM o muthenya wa Jumatatu nginyagia Friday igetha kiugo gia thaa mugwanja tukaigira tukarianira tukarumanira kiugo giki ni getha igatutwarithia na mbere uria kwagirire. Karibu sana ihinda ni ryo riri renda tuthome thini wa maandiko ni turathi na mbere. Muthenya wa ira ni turathomire Samueli wa mbere 18 turathoma hau muhari wa 17 amine turathoma hau muhari wa mirongo igana irari muhari wa gatandatu nginya 16 naguo muthenya wa mothe tugithie na mbere na maandiko ni thiini wa Samueli wa mbere 18 muhari ucio wa 17 nginyagia muhari wa 30 no mbere nene ngomba gucokia na thutha o hanini nigetha tutaukwo horo wigie mundu gwitwo Daudi. Koguo karibu sana oya maandiko maku reke tugurie gikunjo giki kia mwathani twi hamwe. Oh yes, nikio giki kiugo na nikio renda gwikire hinya muthenya wa umothe. Samueli wa mbere 18 muhari ucio 17 nginyagia muhari wa 30 no tutanathie hau muhari ucio kana chapter 18 yendo guthuke thini wa Samueli wa mbere chapter 17 hari muhari wa 55 guthio nginya 58 na kiugo gikuga atiriri riria Sauro onire Daudi agithie kuhurana na Goliathu akiuria Abineri munene wa thigari ciake atiri Abineri kamwana gaka ni muru wao nake Abineri akimucokeria atiri mwathi wakwa ndioi ni muru wao ndirenda hwaini yo kana miaraho ino ya umuthi ndirenda tho ciaku ciuranie wewe mwari wao wewe muru wao na matananyita aja ya gukoro magitaukwo wewe muru wao kana we mwari wao reke makorwo ati ni makumenya we wa Ngai we nawe rire makurania kiuria giki tondu uyu Abineri ni atumirwo na riria acokeria muthamaki amwira nie ndiwe ni muru wao ni akirirwo ndirenda uthio kanduiririe na muhari wa 56 kuga Sauro agikimwira atiri thie utuirie umenye ni muru wao. Riria Daudi acokire kambi-ini arikia kuraga Goliathu Abineri akimutwara gwe Sauro akuite mutwe wa Goliathu nake Sauro akimuria atiri mwanaki uyu uri muru wao. Daudi agicokia atiri nie ndi muru wa ndungata yaku Jesse uria wikaraga Bethlehemu. Ndienda nabo macokerie muthenya wa umuthi na ndagucokia na thutha nigetha twambe tutaukwo tondu muthenya wa ira ni turathomire aturona mundu gwetwo Sauro ni agwiririe wiru mundu gwetwo Daudi na muigwirire wiru ni undu wake ni onaga ena favor ya Ngai thiini wake ni onaga hena kaundu ge thiini wa mwanaki uyu. Muthenya wa umuthi mundu gwetwo Sauro ni agiririe njira ciothe cia kuragithia mundu gwetwo Daudi no akiremererwo amugerie na megue amugerie kumuneana kuri thu ciake auga Afilisti marekete we akorwo ni gwikirwo hana muhari wa mbere no Daudi athiaga agacoka na uhotani. Reke tuthome Samueli wa mbere 18 muhari wa 17 nginya 30 na kio kiugo kiuga atiriri Sauro agikira Daudi atiri Merabu mwari wakwa uria mukoro ni we uyu ni gukuhe atuike mutumia wako angikorwo ni uri ndungatagira ta muthigari njamba na mwihokeku na uriage uruage bara cia mwathani. Haha nao tukandikirwo ati Sauro eciragia ati ni njira iyo Afilisti megukuraga Daudi handu-ini hake ni njama aramucorera riu ningi ni amurenda ukunegeria mwari wakwa tuuga ni ageretie njira ciothe iria angihota nigetha one mundu gwetwo Daudi ni atuika wa gukua. Daudi agicokeria Sauro atiri nie ndio na mucio witu ukiriki ati niguo nduike muthoni wa muthamaki no riri ihinda ria kinyire ria Merabu kuheanwo kuri Daudi akinengerwo mundu wetagwo Adirieli waimete Mehola amuhikie. No riria Mikali mwari wa Sauro Mikali mwari wa Sauro niendete Daudi riria Sauro aiguire uguo uhoro ucio ukimukenia Sauro agikira atiri reke ndimuhe Mikali niguo atuike mutego hari we oragwo ni Afilisti. Thikiriria mundu gwetwo Sauro no arathi na mbere na gutegera Daudi mitego nigetha Daudi akoneka kana agakinya handu oragwo na kire kiratuma Daudi amenwo ni kiheo kiria thiini wake na gutaukwo na kumenya atiriri uyu ni mundu murathime. Jehova ni erete Daudi muhari-ini ucio kana muhari ucio twathomete muthenya wa ira ati nie ni nguikara ndi hamwe nawe na ni ngukurathima. Muthikiriria wakwa ni wendera ko ngikwariria muthenya wa umuthi mwathani e hamwe nawe na guthi na mbere na gukugitira aguthi na mbere na gukuruirira aguthi na mbere na gukunengereria hotani angikorwo ni ugwitikira kuga ati nie ndi wa mwathani uyu murori wa Israeli Ngai ni ajirite nie ndi wake. Twauma hau twathi mwari wa 23
Kwoguo magika Daudi uhoro ucio nake agicokia atiriri anga mukuona tari undu muhuthu gutuika muthoniwa wa muthamaki kuona ati ndi muthini na ndire igweta nacio njama icio cia Saũlũ ikimwira uria Daudi oigire. Nake Saũlũ agiatha kana agicietha atiriri muthamaki ndari ruracio ekwenda tiga o ikonde 100 cia oru cia arume a Filisti. Mundu gwitwo Saũlũ ni agirikaga hakiri muno ni undu wa mundu gwitwo Daudi. Riu niona ni amutega na mwari no riu amwira atiriri riria ugathie mbara-ini ni ndikwenda onake oke urute kiri ruracio no gwenda ikonde 100 cia oru cia Afilisti. Ha ni kuga atia ati amutuma tondu we ni arona riria Daudi akauga athi korwa na Afilisti eterere Daudi akoragwo itanya riake ni ati Daudi athie akamathane na andu aya na aremwo kumuona haha niho gikuo giake gikauma. Na mwira atiriri ndirenda kiria gukorwo kienda gita ruracio ndikwenda ruracio ona rore kurwa mburi kana ng'ombe kana ndu kiria ngwenda ni ikonde 100 cia oru cia arume a Afilisti. Nake mundu gwetwo Daudi agicokerie njama cia Saũlũ agicira atiriri nake Daudi agikenio ni uhoro ucio wa gutuika muthoniwa wa muthamaki muthenya uria wamuritwo wohiki utanakinya. Daudi magithie na andu ake makiuraga Afilisti 200 agitwarira muthamaki ikonde icio cia oru na akimutarira ciothe niguo atuike muthoniwe. Ni undu ucio Saũlũ agikihe Daudi Mikali mwari akimuhikia. Saũlũ agikimenya wega ati mwathani ari hamwe na Daudi na ningi ati Aisiraeli othe ni mamwendete. Kwoguo agikiririria gwetigira Daudi ningi agitura ari thu yake matuko mamuoyo wake wothe. Na riri riria riothe thigari cia Filisti ingiokire kurwa Daudi ni agiaga no hotani gukira njama iria ingi cia Saũlũ. Daudi agikigia igweta muno makiria. Nikio kiugo kia muthenya wa umuthi kiendera gukwariria muthenya wa umuthi my brother my sister ati ni kiugo kina hinya ni kiugo gigukorwo gikunengeria hinya muthenya wa umuthi ati reke o ara maragubangira na magagutegera mitego reke o acio makwenjeire marima na tukauga wega witanie na mwathani. Daudi ndari na guoya tondu ni amenyaga ni mundu mwitikiriku maitho-ini ma Ngai. Daudi ndari na guoya tondu ni amenyaga nie ndirarugama na murori wa Isiraeli uyu unengereirie hinya uyu unyamurite uyu unengereirie thumbi na mwenera Saũlũ wega atiriri nie urakinjira njiki uguo na nie gutiri kundu ingimenyekana kana die na umenyeka gukorwo umenyekanite muno makiria. Family yakwa niki nie ndio niki giatuma ukorwo ati nurenda nie ngorwo muthoniwa waku. No nake Daudi ndamenyaga kwirwo horo we kwirwo ati urenda utuika muthoniwa ni gukorwo ati ni mutego amuigagira. Na ndakuhera muthikiriria wako muthenya wa umuthi ategi amitego thĩinĩ wa muturire waku thĩinĩ wa biacara yaku thĩinĩ wa ciana ciaku na muciĩ waku mere ihinda ni ikinyu ati Daudi ni aroka kurugama. Daudi ni oraga Goliathu na ni gwakinyite handu muthamaki akarigwo no kurwa na Goliathu no kurwa na mundu uyu turaga turumite mundu uyu turaga tunyururitie ati miaka na miaka arugamaga rucine na hwaine agoka kunyururia Isiraeli. No nake Daudi akirugama akiuga nie ni ngurwa nake onake ni anyururirio. Na nikio kuigwa Saũlũ akiuria uyu ni muru wao ni gukorwo ati matioi kiheo kirio nengereirio ni Ngai matioi favor iguru riaku murata wakwa ati mundu uyu arenda utuike muthoniwa wake nigetha kurihe hakuhi akurage. Ni acio murarutithania na wira ni acio murarutithania na biacara ni acio me muciĩ-ini waku acio mahikite kuu kwanyu kana kuria we uhikite kana ukahikania kwinao magwetwo a Saũlũ. Saũlũ agikiona riu ningi uyu no ndimuneanire na kumuneana kungi ni atiriri reke ndimwitie ikonde. Niauga ni akuhikia mwari wake no ndakwenda ruracio rungi rwa ng'ombe kana rwake ona ndigirio na ngamira ndakwenda amwirire ndirenda ikonde 100 cia oru wa Afilisti. Uguo ni kuga atia ndari na witikio ti Daudi no umagare nathi orage Afilisti makiria 100. No nake Ngai akimunengereria hinya Daudi akiumagara agithira ti ati guthia thia kuhoya ikonde aca ni bara thire na bara-ini yo yake Ngai akimunengereria hinya handu ha guka na ikonde 100 okire na ikonde 200. Uguo ni kuga atia mundu gwitwo Saũlũ ni agire na guoya na agitigira mundu gwitwo Daudi. Uguo ngukwira atiri muthikiriria wakwa ndukamakio ni Afilisti ndukamakio ni Saũlũ ona ari muthamaki
unene ucio naguo niakinyire handu agituka gucoka nathi na gwitikira ni mwakuna Ngai nyarutaga wira wake gutimakania wina cheo kiigana atia gitikumakania biacara yaku eigana atia agiko wi mwendia wa miariro agiko wi mwendia wa gibanda wina gatuka kau kanini etikia Ngai niaroka gwika undu mweru thiini wa muturire waku na nikio ndakura ni makurania uyu ni muru kana mwari wao macokerio mere nie ndi mwari wa muthamaki ndi muru wa muthamaki Ngai uyu ugite hamwe nanye muhari ucio wa kurekereria nigo muhari wa 30 na riria riothe thigari cia Filisti igiokire kurwa Daudi niagiaga na uhotani gukira njama iria ingi cia Saulu Daudi niakigeire igweta kwe handu akinyita kori ngidiu ndi na igweta no nawe ndero kwira atiri acio makumenete acio mombete ndudu magakorwo ni meretherera andu akunyitana nao nigetha makwaririre nigetha marwe bara nawe rugama we wika na umere acio ni andu nie ndirarugama na mwathani uyu muhotaniri wa Daudi ona keneroka gukuhotanira ndugakorwo na guoya muthikiriria wakwa ndugakorwo na thithi ati maundu mari uragerera ni wira-ini ni biacara-ini ni mucini waku ati marakumena tondu nduri na mwana magakumena tondu nduri na kana gakahe kana gakairitu magakumena na marakumenera kiheo kiu giaku ngakwira atiriri twika wa kurugama na mwathani no mwire kiria giathe thiini wa Daudi na arikorwo akunengereria we gikorwo thiini waku kwiyumia kwiyigwa na kurugama ayagi othe buturu yo yothe ya mundu guto Saulu ni metigirire ria monire Goliath nioka na Goliath okiuria no kunengera oke haha ndimurage na ndimunengera ni kuri nyoni ati mwiri waku kurio ni nyoni no nake Daudi akirugama akiuga nie ni ngurwa na mundu uyu niki akiri na Ngai uhotani waku wina Ngai kurugama gwaku my brother my sister kwina Ngai ona kurwirirwo urarurirwo ni Ngai uhotani ni uguka kuriwe na ota Daudi ni ukugia na igweta reke makumene reke makunyururie reke marie nditwire ciothe makwaria no mwisho uhotani rwanengererio ta Daudi Saulu ni akinyire handu na agikigia na wiru na gutwerwo hau muhari wa 29 koguo agikiriria gwetigira Daudi ninge agitura ari thu yake matuko ma muoyo wake wothe reke maturi methu yaku reke Ngai akorwo we no ukorwo murata waku na Ngai akuhotanire kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi.